wanyua juice ya kigwa omothe chef Maina ni egukorwo agituonia huria twagirirwo ni guthondeka juice ino ya kigwa. Oho hena gatunda karetwo pepino na ni ndirenda kuigua uria gacamaga. No mbere ni gukunyitwo geni thiini wa tafarira ya muthenya wa umuthi. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, ndikite muno gukorwo nawe haha thiini wa riko ritu ria irio to githeri. Fata ni wa ibuku ria irio to githeri twambiririe wira wa muthenya wa umuthi. Chef, uhoro waku? Muri wa Geci. Rita ria mbere guka riko-ini riri. Iri rita ria mbere wa Geci. No he irokite. Tene muno. Tene muno. Okay, njira urenda guthondekera juice ya kigwa no giuka na no guka na nginya macini. Muthenya wa umuthi wa Geci ri tuguthondeka juice ya kigwa. No nitugutukania na beetroot. Na hena juice ingi tugucoka tuthondeke ya pepino. Na tutukania na juice pia ya kigwa. No riu ri mbere nene ngwire ndio ndina cio. Ndina juice ya pineapple. Ndina juice ya orange. Na ndina juice ya black currant. Then ndina juice ya kigwa. Then ndina matunda. Ni orange. Ni masene seedless. Ndina beetroot guhariirie. Ndina mutu. Nituguthondeka sweet bread. Ucio ni mugate wina sukari we. Igenta Swiss stress. Swiss Stress. Hena tangawizi. Ndina sukari wa guthondeka mugate ucio. Hau hari na yeast kana dawa ya kuibia mugate. Ndina mint. Iyo ni ya gwikira flavor hari juice ito iyo ya pepino na kigwa. Then ndina matumbi. Ndina raisins. Hau ndina turmeric. Then ni ndina maguta. Ino ni tabata kana thiagi. Then ndina lime. Then ndina ice cubes. Ino ni barafu. Tufena ndina ya iria. Itanarigana haha hena gasukari. Ni gogo ya sukari na mai. Na igwa. Wina kigwa. Na wina gatunda ga pepino. Ni ndire ndaria itunda ya pepino mwirori. Na mundu gwetwo Maina agithamba moko. Ni wega ngoro ngikuririkania ati juice ici ciothe kana mai maya mothe ni makoragwo na bata kwi mwiri waku. Na nikio tugaga no nginya tukorwo rimwe ni turetha indo very healthy na githungu. Tukwambia ha. Wageci gwithambe moko. Ukambia na juice ya pepino. Na ni ngwambiriria na mugate ucio twetaga sweet bread. Na nigetha tukande mutu ucio ri tutingihũthĩra iria rĩrĩ ihehu. Nitugutukania iria na mai. No tukuhũthĩra ice cube ino ni ngũgwĩkĩrĩra haha. Ndigĩra hau reke kumeti. Alafu pepino yo kumithitha. No mirute mbegu. Riu Wangeci itura rĩtagwo pepino ri. Pepino ni Spanish word. Kau ga keri. Pepino ni Spanish word. Ikoro ikimansa cucumber. Gĩkĩ nĩ cucumber gĩa na kũu. Iyo ni cucumber ri. Ino pepino ino. Iyo pepino. Ni cucumber. No rĩu andũ angĩ mamĩĩta sweet cucumber. Na ti atĩ nĩ sweet ũguo mũno. Na tikoragwo na sukari mũingĩ. Nĩ ndiramĩtigĩra no. Na nĩkĩo ngwendaga tũtukanie na sugarcane juice. Sugarcane ni juice ya kigwa. Ya kigwa. Na ndĩna macini nene mũno haya gũthondeka juice ĩyo. Nĩ ndĩrona hau wĩna ucio mutu waku ni ũgwĩkĩrĩte dawa ya kũimbia kana no mutu ni wa ngima ni wa ngano kana ni wa rĩu mwĩroreri rĩ mutu ũyũ ni wa ngano na ni all purpose. Yes. Ũyũ no ruga naguo chapo no ruga naguo mandathi no ruga naguo anything. Ndũrĩ na dawa ya kũimbia. Niguo. Dawa ya kũimbia gwĩkĩra yeast. Na nĩguo cithimĩte. Indo ici ndũngĩcirugota cithimĩte nĩ cigũkuonia maũndũ matarĩ mega. Cigũkuonia kizungumkuti. Wahota gũciruga ciripũkĩre riko. Rĩu nĩ ngũthimĩte mutu ũyũ ni 500 grams. Ni half kg. Then dawa ĩno ya kũimbia rĩ ni 8 grams. 8 grams. Yeah. Haha hena cumbĩ. Nĩguo no 8 grams. Haha hena maguta kana siagi. Ĩno ni 50. Na rĩu haha hena sukari naguo nĩ ngũthimĩte ni 50 gram oro naguo. Na turmeric nĩtũwĩkĩraga kara kanini. Nĩgetha wĩna gaciko kanini hau. Ndingĩaga. Kamake sijari. Nĩtũgwĩkĩraga turmeric na twĩkĩre mũgate ũcio witũ kara. Ndũgakiume wĩ mũthũngũ. Ici ndinangie. Icio rĩu citinangie. No kũhota rute mbegũ. Rute mbegũ. Ndaga kũhũthĩra mbegũ nĩkĩ? Tondũ mbegũ icio rĩ rĩngĩ nĩ cikoragwo cirĩ ndũrũ. Wahota gũcirĩa igwe cina kaũrũrũ keho. Wangeci nĩ tũgwĩkĩra matunda maya metagwo sultanas harĩ mũgate ũyũ witũ.
na hindi ĩrĩa ũratukania mũgate ũyũ rĩ wambaga gũtukania dry goods ama dry ingredients pamoja. Ũguo nĩ kuga mbere ya wĩkĩrĩte iria kana maĩ, tondũ ndĩrona wĩna maĩ haha nĩ ikaria tũrekĩra. Ndatukania na maĩ. Karia nĩ watukania, nĩ ũgũtukania na maĩ. Na hindi ĩrĩa ũrahũthĩra iria rĩrĩ rĩtukanĩte na maĩ rĩ nĩgetha ndawa ĩno ya yeast ĩtĩkĩre kũruta wĩra rĩ kana nĩgetha ĩrute wĩra na ihenya rĩ ũkũhiũhia iria rĩaku hanini okũraria tu okũraria riume heho tondũ ningĩ ũngĩkĩra rĩrĩ hiũ mũno rĩ nĩ ũkũraga yeast nĩ ĩgũthira hinya. Ũngĩkĩra rĩrĩ hehu yeast nĩ ĩkwĩgucia mũno kũruta wĩra. Nĩguo. Rĩu nĩ gũtukania nĩ wekĩra karia hau ndekĩra iria na itumbĩ na pepino ĩno ũnjĩrire ndinangie tũcunjĩ twĩho tũnini na pepino nĩ gũtukania na mint ĩna macini ya kũbread wĩ nayo ĩyo ndũkamake nĩ ngũkuonia ndĩ nayo. Ũgũtukania na mint pepino ĩyo no ũcoke ũmĩthie itunda rĩu wangeci hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ka wĩna ulcers ũngĩrĩra nĩ rĩnyihanyihagia ulcers na hĩndĩ ĩrĩa wahanyũka wanoga rĩu ũgakorera kũigua gĩthũngũthũngũ rĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩzunguzungu thiũrũra English ũngĩkarĩa rĩ kahana ta glucose okay nĩ kahengeragia mwĩrĩ waku hinya na ihenya nĩguo. Arabu gatunda kau rĩ ge fiber nyingĩ mũno nĩguo. Ndukanie pepino yakwa na mint gũcoka thĩ ũcoke rĩu ciĩkĩre macini yaku ya gũthĩa. Nĩndĩrekĩra tũmaĩ ka ũguo ndũgwĩkĩra maĩ ũgũtukania na juice ya kĩgwa njoe ka juice kanini tondũ no ngũcokia haha. Ĩno nĩ juice ya kĩgwa. Ĩyo nĩ juice ya kĩgwa nĩ ngũkuonia ndĩmĩhihinyire nĩ tondũ wa mahinda gũkũ rĩ gũkũ mũndũ okaga aikarĩire magũrũ nĩguo ũtikoragwo na mathaa maingĩ nĩguo. Na ũnjĩrie tũrekĩra haha nĩma mĩtukanie nayo ya sugarcane. Arabu wangĩcana ndarĩkania na mũtu wakwa ndarĩkia kũũthondeka na rĩu mũtu ũcio ndaũgayania maita mana na ũngĩkorwo wĩna macini ya gũthima indo rĩ mũtu ũcio no ũthime na kũringana na ũrĩa ũkwenda mũgate waku wĩigane. Na ndarĩkia gũthondeka pepino, ĩno nĩyo pepino juice. Pepino and sugarcane. Pepino and sugarcane juice. Yeah. Ici ingĩ ciuma thondeke. Flavor yayo nĩ mint. Nĩgetha ũkĩnyoro na igue hena flavor karagĩũka ho. Nĩguo. Na rĩu wangĩcirĩ ndarĩkia gũthondeka mũgate. Step ĩrĩa ngwĩka rĩ oya mũgate ũmwe hau ngũnia. Ndenda ũhihinye mũtu ũcio ume rĩera. Ndĩũhihinye? Ĩni. Ũguo? Ĩno nĩyo ũguo. Ũcoke ũringithie ũrĩa ũrĩngithia. One. Ũguo? Ndenda ũthondeke kanyamũ ka round ta gaka ndĩna konia. Gũteithia wangeci. Ndona ndwathakaga na ndoro. Kawarereirwo ku. Utathakaga na ndoro. Ithakĩte na ndoro mũno. Rĩu stage ndĩreka thaa ici etagwo punching. Nĩ ya kũruta mũgate rĩera. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa waruga mũgate rĩ ndũgakorwo wĩna marima manene thĩinĩ. Nĩguo. Ndiũĩ kana ũragũra mũgate nduka-inĩ wakorwo ũihũrĩte marima thĩinĩ. Nĩkĩĩ wathondeka ũguo? Mũgate ũcio rĩ ndenda kũwĩkĩra ga style. Ndenda kũwĩkĩra ga style. Nĩgetha nĩũkũhota gũthondeka gaka. Ũkũgeria ngũgeria. Geria wangeci ũyũ nĩ gũthoma. Ga style hau. Ũyũ nĩ ũthondeka kĩu gaka ndathondeka. Ũrota chapo. Wangeci negre baking tray ĩyo wĩnayo hau. Ũmĩhake thiagĩ. Nĩgetha tũhote kũ-bake mũgate ũyũ witũ. Wangeci mũgate ũyũ rĩ ndĩragũtuma ta njuĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtuma njuĩrĩ. Ngũkorwo ndĩna strips igĩrĩ icio ndathondeka. Nĩkĩĩ ũreka rĩu we? Okay sawa tũthiĩ na mbere. Ũgũtuma ta njuĩrĩ. Nĩgetha umĩrĩ mwega na ĩno nĩ science kana nĩ chemistry rĩu ũreka rĩu? Ĩno no geography.
mugate witu wi sawa ucio ndiwikire haha wikire hau muthari ukorwo no gutuma njuiri haha riu no uhote nie gutiri undu ingihota haha maundu magirite no na matire marathii na mbere uria twaririire no kuhaririria tu twahaririria tutire turekira haria oven tuigue ehi sweet bread ino yagirirwo ni gukorwo igicama atia ni turaikiria no ni turacoka thutha wa kahinda gatari kunene tuthie na mbere